Wagi wa mioroto kwaga njira njega cia guthondeka muturire hamwe na kurora ateti mamateithie ni mamwe ma maundu maria magwetetwo gukobobania muturire wa yuthi aingi thina uria ucungiriirie amwe yao kugia na meciria ma gwikuruhania na ikundi itari njitĩkĩrie ni thirikari hamwe na ndawa cia kurevya. Niguo kunina mathina maya nikio gitumite ayuthi kuma kaunti-ini ya Nyandarua na Laikipia macokanie ndundu na guthondeka gikundi kĩoĩkaine ta Central Kenya Youth Association Sekea nigetha mahote kunorana kĩmeciria. No nginya twikure okombo-ini wa maundu maria makoretwo magitucokia na thutha ta andu ethi arimo wa mbere ndawa cia kurevya, depression, issues cia mental health, disappointment iria tukorwo tukigerera muturire-ini ni undu wa kwaga ringi mawira. Kuringana na Edward Kariuki uria niwe mutongoria wao makiaria thutha wa kwihitithia memba aria makurugamirira iturwa itiganite, aroiga kiria marenda ni atongoria aria makumonereria makinya mega na njira njega cia kurumirira na nimehariirie kuhunjia ndumiriri cia kuhurana na uriu na mogwati mangi maria makuriire maitho a yuthi. Turi oho ni twagia na kanya ga gwita na gutuma ndumiriri kuri atongoria itu a bururi na makiria muno gicigo giki kia Mount Kenya to ithue twita njamba njithi turanyitanirira na turanyitana na turenda kwaria na mugambo umwe nigetha tucokie mugambo wa mwanake na mundu mwithi wa kirima. Mwena-ini wake mubunge mutumia wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau ni atugiritie ikinya riri ria anake aya na iritu amu thirikari ni kuhota kumakurana na kumakinyiria uteithio na njira igwete. Anake aria nini matikuhuthirwo hindi ingi ni ateti na njira ingi no ni marikoragwo merugamitie na maguru mao magakorwo ati hindi ria ya siasa yoka ithue turithiaga kumetha no tio mariukaga gutwetha ni tondu ni marikoragwo na maundu mao and they will be very busy. Faith uria nowe maturoni wa gikundi giki gia Sekea ni eranĩire kumanyitirira na njira ciothe riri oritie atongoria kuma Mount Kenya gutambura na kurugama na yuthi ta ya mari na muoroto wa gukuria muturire wao. Umuthi ndina gikeno ni ta mami wao matron wao kuona ciana icio ria ciukite na hinya ciena wendo munene wa kwinyitirira na kwirugamia na guthie na mbere. Nie ndi matron wao, I promise ni go support 100%, ni go walk this journey 100%. Twina kioneki kiega gia gutigirira ati thirikari ya Kenya Kwanza ni ya deliver kioneki kiria yerire a Kenya o toria ingihota no uria tungimihotithia. We have the labor, twina labor na riu thirikari nayo ni twashuite ni guka inyitirire anake aya na iritu aya niguo wira uhote kurutika. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa wira.